Sylvia Wambui akinyirio mbere ya mucirithania Georgina Opakasi akirikana maratathi maria ahuthirire kuga mukawani wake na mangĩ mawakiri mari na muhuri ni ma mathara. Ona kuri uguo Wambui ndanacokia thitango guku mwena wa thitango ukiuga uheo kahinda niguo urikie uthuthuria o undu umwe na gwetha ekwirwo angi eri aria kuratuika makoretwo makirutithania wira na Wambui. Riu aguikara rumande ceceni-ini ya borithi ya engineer na ho maratathi mamwigie hamwe na passport cikare moko-ini ma igoti. Kambuni ya Bebadis Company Limited iria niyo nyene mikawa iganona yambiriirio ni Wambui o hamwe na mwendwa wake Daniel Kariuki na Ruth Wanjiku no thutha wa ihinda makihingicana na kiu gigituika kihumo gia gwetha kihoto. Cira ucio ugathikiririo ringi tariki 12 mweri uyu turi.